agicoka thiini wa bururi wa Kenya ri niwe wokire na kiugo kiu Harambee na ahuthiraga kiugo kiu kuonia a Kenya ati no nginya makorwo na urumwe na ni akoragwo na kindu ahuthagira kiria ni kuri kindu ahuthagira wale mutingoe ta wa ng'ombe uguo riu hindi ria andu makoragwo monganite ri ni akoragwo na mai maria aharukagia mutingoe ucio akanjia guikiria andu akigwetaga kiugo kiu Harambee na hau uhoi wa ngoma wokire wingiritio tondu andu aya ni maingirio uhoi wa ngoma thiini wa bururi no nginya mangioire president mathima muthomithie mamuingirio uhoi-ini wa ngoma Gatho cia mwanya mwirori wa Kikuyu Trading News oro hamwe na Castro Media gunyitio ugeni muthenya wa umuthi ni kiroko kiega turikitie gucemania na ndungata Ngai haha nena maundu maingi ni tukumonete kuria kiriria kuria nenda-ini no na ithuĩ ndakiuga ni ngumurehe guku tukorwo tukigua kana tugikorwo tugibundithio maundu mere kana matatu haswa thata ici bururi witu ukoretwo ukigumirwo ni maundu ta maundu maingi kwina maundu ma crisis kwina maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere ndikiukiria atuhariririe muthenya wa umuthi ni kunjitikiria ndimunyite ugeni na ngurikanie aiko wi mugeni hana ndure wa subscribe thiini wa channel subscription ikoragwo free wahutia subscription nduri mbeca urirengagwo kuhutia go subscribe ni uguo horo ucio uthiragira hau na we usubscribe tena nduhutitie notification bell gakengere kau wahutia ni kariko hota guteithiriria ugakorwo ukiamukira video citu wi wa mbere kana ugakorwo ugitumirwo notification now without further ado jitekirie ndimunyite ugeni uhoro waku bro ndi mwega muno he mundu wakirora ria mbere no nyende umunyite ugeni haria no mugeithie okay mwiroreri wa Kikuyu Trading News ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Pastor Moi George ni honokete Jesu ni mwathani na ndamugeithia muno haria hothe murerorera na karibu sana thank you riu ri kuma riri kana ri maundu makoretwo mahana ate eke njuge maundu ni makoretwo memega no gutigite mathukia na gutigite bara hana haria no Ngai ni akituhotanire nikio tucokete ringi niguo kiugo no uratindika ni no ndiratindika kiugo no ndiramahunjiria niguo very nice niguonete guku off late ni uronekana muno nenda-ini na ndirauga riu nigukurehe haha nigetha nginya andu aya haha Kikuyu Trending na nginya uria kwirorera wa Castro Media ri tukorwo tukimaelimisha ndikikire tuhariririe muthenya wa umuthi riu I think kuma haha ri riu gutindika mwena waku riu nguria kiuria haria nguigua ndenda guthererwo niguo okay muthenya wa muthi ri ni kuri ndumiriri ndimahaririirie ya tugukorwo tukiorania nao niki kiri aria bururi na niki kiri ya bururi uguo niguo tugukorwo tukiorania nao na nje tukwariria maundu maingi na tukumenya niki kiri ya bururi witu wa Kenya o hamwe na micii yao to ni kuri kindu ungirora wega utwirie wega ni ukuona ona kwanyu mucii ni kuri kanyama ni kuri kindu kiriaga kwanyu mucii ona agikorwo ni wahonokire no kiumbura Jesu ni mwathani kuri kindu kirakuria bururi ona tuhonokete na tugathaitha Ngai ri ni kuri kindu kiriaga bururi nikio ngwenda twariririe muthenya wa umuthi na kindu kia mbere kiria tugukorwo tukiaririria ni atiriri ni guthukia kirikaniro kiria kirite bururi wa Kenya ni guthukia kirikaniro ni kuri kirikaniro kia mundu na mundu na ni kuri kirikaniro kia mundu na Ngai tukwambirira kirikaniro kia mundu na Ngai kiria giathukirio ni maithe maitu aria twakorire thiini wa bururi uyu na aria manakorwo kuo acio nio mathukirie kirikaniro kiao na Ngai tondu ni kuri uria Ngai erite mundu ekage na ni tukumenya Ngai erite mundu ekage atia na tumenye kirikaniro kia Ngai giathukire ku tondu ni tuguthoma maandiko me thiini wa ni gucokerithia maathani ni gututhomera gucokerithia maathani ututhomera gucokerithia maathani kuma muhari gucokerithia maathani 28 muhari no tuthome muhari wa 1 28 muhari wa 1 iro riu ni 14 28 muhari wa 1 haya 28 yambĩtie haha haya na ugikinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku umuthi wikage ri Jehova Ngai waku ni agagu gutugiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi ciothe cia thi ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na maundu maria Ngai agwathite wikage ni agagutugiria muno kuri ndurire ciothe cia thi
na rũrĩrĩ rũrũ rwĩtagwo Gĩkũyũ rĩ Ngai nĩ arũtũgĩrĩtie na njĩra nene tondũ Ngai nĩ arũrathimĩte na hĩndĩ ĩyo tene matukũ macio ma tene nĩ ũrĩiguaga uge wa Jehova nĩ metigĩrĩte Ngai nĩ moĩ nĩ kũrĩ thahu na mũgiro na nĩ moĩ nĩ kũrĩ irumi na nĩ mathiaga na njĩra cia Ngai no nĩ kũrĩ handũ makinyire magĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Tũthomere 15 verse 15. Verse 15. Njoke 15. Ĩno nĩ 28. Hau 28 verse 15. 28 verse 15. Rĩu ĩno nĩ verse 9, 14, 15. No ũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe o irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ irumi ciothe nĩ igagũcokerera ikũgwate. Koguo no Ngai akĩmena atĩrĩ no mũngĩkaga kũigua uge wakwa na mwage gwathĩkĩra maũndũ marĩa ndĩmwathĩte rĩ nĩ kũrĩ irumi ciandĩkĩtwo haha iria kwĩrĩtwo nĩ igakorerera andũ. No kĩrĩa gĩatũma Ngai arume mũndũ nĩ kwaga kũigua na gũthũkia kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai. Reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ rĩ na tondũ Kenya kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno actually nĩ ikĩrĩte 40 kĩndũ no ndũrĩrĩ icio ciothe rĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtũgĩrĩtio nĩ Ngai nĩ rwa Gĩkũyũ. Acio nĩo matũgĩrĩtio nĩ Ngai tondũ rũrĩrĩ rũu nĩ rwa Isiraeli. Mũgĩkũyũ umĩte kũrĩ Mũisiraeli na nĩkĩo maũndũ maingĩ marĩa Mũgĩkũyũ ekaga nĩ marĩa Mũisiraeli ekaga. Ũrĩa mahoyaga Ngai wao ũguo nĩguo Mũisiraeli ahoyaga Ngai tondũ maumĩte kũrĩ Isiraeli. No hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ megũkũ bũrũri wa Kenya matukũ marĩa matũrĩte rĩ he handũ makinyina magĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai na makenjia kũhoya mĩhianano. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ kwarĩ na ituĩka rĩa ũthamaki tondũ rika rĩmwe nĩrĩo rĩathanaga na ũngĩthikĩrĩria athuri a Gĩkũyũ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga niĩ ndĩ wa rika rĩa kĩ ndĩ wa rika rĩa ng'ania makĩheana mĩhĩrĩga yao nĩ magwetaga niĩ ndĩ wa rika rĩa magakĩgweta rika rĩao. Marika macio rĩ mathanaga mĩaka 100 mĩaka 100 yathira magagĩka ituĩka rĩa wathani wathani ũkaneanwo kũrĩ rika rĩngĩ rĩgathamaka. Ũrĩa maneanaga wathani kũrĩ rika rĩu rĩ hatiarĩ na ũngai tondũ nĩ njũĩ mũndũ wothe wanathoma ũhoro wa Gĩkũyũ na ndeto ici no wage gũcigua nginya kũrĩ athuri maikangĩtie tũmatukũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩetagwo ituĩka rĩa wathani na ndamathia na ituĩka rĩa wathani na ndamathia rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraneanwo wathani rika rĩrĩ tuge nĩ rika rĩa Mwangi gũthiĩ rika rĩa Maina hĩndĩ ĩrĩa kũraneanwo wathani mĩaka 100 yathira rĩ ũrĩa mekaga igongona rĩu rĩ nĩguo akoragwo na igongona inene mũno rĩa gũkĩneana wathani marĩtaga ituĩka rĩa wathani tondũ wathani nĩ ũkuma rika rĩrĩ ũthiĩ rika rĩrĩa rĩngĩ. No ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ harĩa rũĩ rwa Mathioya harĩa rũnyitanĩire na Iratĩrĩ hau nĩho mekagĩra ituĩka rĩa wathani na mathiaga hau makĩrugĩte njohi yao ĩrĩa yarugagwo nĩ mũndũ mũgo rũĩ-inĩ rũu nĩ gũikaraga ndamathia na nĩkĩo ituĩka rĩretwo ituĩka rĩa wathani na ndamathia nĩ gũikaraga ndamathia. Koguo maikũrũkaga hau mũndũ mũgo arugĩte njohi ya gũkĩngia ndamathia ĩrĩa tondũ nĩ marĩbatara ngore na ngore nĩ kĩndũ kĩonekaga ndamathia-inĩ rwahana tarĩ rũcuĩrĩ kana njagatha rwarĩ rũcuĩrĩ rũmũ nĩcio ciĩtagwo ngore. Icio nĩcio mabataraga nĩgetha maneane ituĩka rĩa wathani. No magĩcaragia mũirĩtu thingi agagĩthiĩ harĩa rũĩ-inĩ na nĩ anetwo njohi ĩyo tondũ mũgambo wa kairĩtu thingi nĩ karutaga ndamathia ĩrĩa rũĩ na njohi ĩyo nayo nĩ ĩitĩtwo kuma rũĩ nĩgetha ndamathia ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩkumĩra rĩ yoka ĩgĩconaga njohi ĩyo rĩ tondũ ĩthondekirwo nĩ mũndũ mũgo na ĩna ndawa ya gũkĩgia ndamathia nĩ yakĩgaga ĩgakoma na rĩrĩa yakoma njamba cia Gĩkũyũ ciokaga na rũhiũ ikarenga ngore iria ciarenga ngore iria magakĩambata makĩinaga nyĩmbo magathiĩ nginya kũrĩa kũrekĩrwo ituĩka rĩa wathani. Ũrĩa ũkũneo wathani ũcio rĩ ngore icio rĩ ciekĩragwo ngũbia-inĩ yake ya wathani. Koguo no wone atĩrĩrĩ mĩaka 100 mathanaga na hinya wa ndamathia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrĩrio nĩ wĩiguaga atĩ ndamathia nĩ yaheaga andũ ũhoti wa gũthamaka. Hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ rĩ ituĩka rĩu rĩa wathani tondũ rĩekagwo ũtukũ rĩ ũrĩa ũranengerwo wathani ũcio rĩ nĩ agĩkoragwo ahikanĩtie maingĩraga nyũmba na mũtumia wake makagĩa na mambura. Koguo kana karĩa gagaciarwo rĩ gakorwo na hinya wa ndamathia. Ituĩka rĩu tondũ agũtũria ngoro icio ngũbia-inĩ yake rĩ
maguthie matiganĩire. Okay, nginya mĩaka igana igathira macoke harĩa rũĩ-inĩ rĩngĩ meke ũrĩa mekire wathani ũcio ũcenjio ũtwarwo kwĩ rika rĩngĩ. Nĩ mathũkirie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, ũguo nĩguo gwathiaga. Haya gũgĩcoka magĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩao kĩa mũndũ na mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, harĩa rĩu mokire gũthura president rĩ, president wa mbere gũthurwo arĩ Jomo Kenyatta na agĩthurwo arĩ njera, na Oginga Odinga akiuga niwe warĩ oya wathani, no akiuga ndangĩoya wathani Kenyatta njera tondũ nĩ etigĩrĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ rwarĩ rũingĩ. Akiuga ũrĩa ũbatiĩ gĩtĩ kĩu rĩ nĩ Kenyatta, tondũ ũrĩa ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũcio arĩ royo ngoro-inĩ yake, ndarĩ na ũhinga kana ũiru, tondũ arĩ na nĩ angĩaikarire gĩtĩ kĩu, no akiuga ũrĩa ũbatiĩ gĩtĩ kĩu nĩ Kenyatta. Kenyatta akiuma njera na agĩũka agĩtuĩka president, prime minister. No hĩndĩ ĩrĩa aumire njera mokire makĩaria na Oginga Odinga, akĩmwĩra we ũtuĩke president nake Oginga Odinga atuĩke prime minister. No hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta atuĩkire ũguo rĩ, nĩ athũkirie kĩrĩkanĩro gĩake na Oginga Odinga, na gũtirĩ handũ hangĩ thĩna wa ũtongoria wambĩirie, hau nĩho thĩna wa ũtongoria wambĩirie. Agĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ ndakenire na Gĩkũyũ matiga kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩirio gũthũkio nĩ Jomo Kenyatta, gĩũkĩte gĩthũkĩtio ũguo nĩ arĩa othe manathana nginya harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Kenyatta athũkia kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, ũrĩa ndakenire na ũthũ wa Njaruo na Gĩkũyũ wambĩrĩirie hau. Na agĩcoka Kenyatta arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ onagithirie andũ aingĩ mũno arĩa marĩ thirikari-inĩ, na agĩthiĩ na mbere na kuongerera ũthũ ũrĩa warĩ kuo wa Gĩkũyũ na Njaruo. Ũndũ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga irĩkanĩro icio ũrĩa ciokire ithũkĩtio. Ũndũ wa kerĩ ũrĩte bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ nĩ twaria ũrĩa Agĩkũyũ mahoire mĩhianano magĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, tondũ ituĩka rĩrĩa mekarĩtia rĩrĩa ũngai. Nĩ hokire andũ angĩ mokire bũrũri ũyũ arĩa mokire gwaka, arĩa makire reri, magĩaka macukuru, magĩaka mabuilding marĩa tuonaga maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ acio makire na magongona ma Freemason na Illuminati, magĩtiga mahanda. Na ũngĩthiĩ ũthiũrũrũke bũrũri ũyũ, ta rĩu gũkũ Nairobi ũngĩingĩra rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ wĩ njaga, mũndũ rũme agĩthuguma kwanza harĩa igoti-inĩ. Na ũngĩũria meaning rĩ, andũ magũkwandĩkĩra haha atĩ athugumaga tondũ nĩ naked justice. No to nginya angĩekĩrirwo agĩthuguma atĩ nĩgetha ĩtuĩke nĩ naked justice. Kwanza ũndũ wa mbere, igoti rĩu gũtirĩ kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, koguo ndũngiuga atĩ ĩyo nĩ naked justice. No mũhianano ũcio rĩ nĩ wa waganu. Ũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ nĩ ũgũkora andũ menjaga. Nĩkĩ gĩatũmire mĩcongo ĩyo handũ andũ menjaga? Nĩ ũhoi wa mĩhianano. O mekĩrire mĩcongo ĩyo makĩmenya nĩ atĩa mareka nĩgetha bũrũri wa Kenya ũtũũre ũhoyaga mĩhianano. Ũngĩthiĩ State House rĩ, nĩ ũgũkora mĩcongo mĩingĩ mũno ya nyamũ. Na kũu State House nĩ kũrĩ mĩcongo ya Illuminati, science cia Illuminati na mĩcongo ĩyo yothe. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa wathani, nyũmba ya wathani ĩkĩrĩtwo mĩcongo ĩyo ya Illuminati rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Kenya mũngĩathana na wathani wa Ngai. Andũ matũũraga mathanaga na wathani ũcio wa mĩhianano. Ũngĩikũrũka na gũkũ Sarigari nĩ gũthiĩ ũkore saini cia waganu ihandĩtwo barabara-inĩ. Ũngĩenda kũnjĩra saini icio iramini atĩ nĩ magongona mathiaga na mbere na kũhandwo ma waganu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ nĩ kũhoya mahoete mĩhianano. Ta rĩu he kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kĩngĩteithia andũ mũno makĩria. Igongona iria ciothe ihandĩtwo, tondũ athuri acio mokire makĩhandaga igongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha megwatĩre bũrũri ũyũ na ũndũ wa mahinya mao. Ndungata cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa rĩothe cianathiĩ thĩinĩ wa maandĩko rĩ, mathiaga makĩhandaga magongona ma Ngai nĩgetha megwatĩre bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ makĩhandaga kĩgongona kĩao nĩ mahotaga kwĩgwatĩra bũrũri ũcio. Bũrũri ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ magongona marĩa mathamakaga ma Illuminati. Na nĩ twauga mĩhianano kũrĩ eri. Na nĩgetha bũrũri ũyũ ũhote gwathĩka wega rĩ, State House no ĩmomorirwo yothe igwo thĩ. Nĩ tũkũmathomera maandĩko merĩ rĩ, Deuteronomy 12, cokerithia Maathani 12 ithatũ nginya hau 12 ithatũ. Haya, onacio igongona ciacio mũciunange. Reke twanjie ĩmwe nĩgetha tũnyite rũgano rũu wega. Haya, 12 ĩmwe. Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma cira marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova. Haya, Ngai wa maithe manyu
amuhete muwigwatire utuike wanyu ate maya nimo maundu maria murikaga bururi uria Jehova Ngai amuhete utuike wanyu riu toguo bururi wa Kenya tukirimaga tugaga ni witu matuko mothe maria mugutura guku thi no muhaka mukananga kundu guothe kuria nduriri iria mukegwatira bururi wacio itungatagira ngai ciacio igicihoyaga. Maandiko marauga atiriri no muhaka mukaunanga magongona ma nduriri iria itungatagira ngai wacio bururi uria mukegwatira ngai iria ithathayagio kuu no muhaka mugaciunanga mucini-ini. Haya, ona kungituika ni irima-ini iria ndaya muno kana ithunguri-ini kana muti-ini uria wothe mururu onacio igongona ciacio muciunange. Maandiko marauga atiriri igongona ciunangwo iria ci irima-ini iria ci ithunguri-ini kundu guothe kigongona kiambirwo gitari gia kuhoya ngai gibatie kunangwo githie thi na nikio njugaga ona State House iyo magongona maria mahanditwo kuu ndungithie State House gutheria ati witage maguta no nginya umomore magongona macio magwe thi mothe na tondu yakirwo na magongona macio ma Freemason ri na ni kuri maundu maingi mathikitwo nginya State House na thi ri ibatie yamburwo angikorwo Kenya ni makwenda gwathana na wathani wa Ngai na niguo maandiko marauga onacio igongona ciacio muciunange muciguithie thi nacio ituge ciacio cia kuhoywo muciunange tucunje onamo macera macio mumacine na mwaki. Uguo niguo maandiko marauga. Ningi mihianano ya gwacuhio ya ngai ciacio mumitemenge igwe onamo maritwa macio mumahure mehere kundu kuu. Okay, ni kuri masaini maingi muno metha-ini wa bururi uyu ni kuri maritwa maingi muno mandikitwo ni kuri ta riu micongo yo ikoragwo Africans menjaga ibatie kunangwo igwe thi magongona mothe maria me igoti-ini kundu guothe ona nginya makanitha maria makirwo hindi yo matuko ma tene matiagite science cia Illuminati kuu thiini na indo maundu macio mothe mabatie kunangwo magwe thi ti ati wi muhunjia uthii utherie na maguta wina ruhia. Hindi ria Gideon erirwo momore kigongona gia ithe arutire igongona ria kumomora kigongona gia ithe gikigwa no ndagitigire ati kirugamite na ti maguta Gideon aitire koguo uhoro wa kumomora magongona ma bururi uyu ri ni kumomora biu magwe thi na ni njui o kundu ni kuri kigongona gia Freemason matauni-ini mothe irima-ini na tuthunguri-ini ni matigire mahanda igongona ciao tondu ni mamenyaga kindu kimwe nguga ni atiriri ni kuri ritwa marehire ritagwo Harambe no o matiugaga Harambe maugaga Abes tondu yo ni ngai yao na niyo yamaheaga hinya wa gwaka magongona macio makire thiini wa bururi wa Kenya no ni moire Kenyatta magithi makimuthomithia miaka 8 kuria Ngeretha akiingirio kigongona-ini kiu kia Illuminati agicoka thiini wa bururi wa Kenya ri niwe wokire na kiugo kiu Harambe na ahuthiraga kiugo kiu kuonia a Kenya ati no nginya makorwo na urumwe na ni akoragwo na kindu ahuthagira kiria ni kuri kindu ahuthagira wale muting'oe ta wa ng'ombe uguo riu hindi iria andu makoragwo monganite ri ni akoragwo na mai maria aharukagia muting'oe ucio akanjia guikiria andu akigwetaga kiugo kiu Harambe na hau uhoi wa ngoma wokire wingiritio tondu andu aya ni maingirio uhoi wa ngoma thiini wa bururi no nginya mangeire president mathima muthomithie mamuingirie uhoi-ini wa ngoma na wambirie na president Kenyatta na ritwa riu rigiuka rihuthikite na andu ni maugaga nginya umuthi mangiungana tondu moi ni urumwe no ritwa riu ni riri meaning yario president wake ri uria wokire ri etagwo president Moi ayuka akioya ritwa riu akirihuthira na njira yari nene muno agithi na mbere na kuhoithia mihianano ni akithiria makanitha maingi muno na guthia Harambe na kanitha icio akithirie ri ni gucinina acininire hinya gutire kanitha wokirire ukihura utongoria wa Moi tigo mufio omwe wakocoaga thirikari ya Moi muno no aya angi tondu igongona ciao ni cianinirwo hinya ri matingiahotire kwaria koguo uhoi wa ngoma ugithii ukingiragio o kahora na andu mangiririkana hindi yo ya wathani wa Moi niguo andu mathiururuka bururi wa Kenya muno magikaga cietagwo magic nirio mathiururukire muno magikaga magic nginya cukuru nginya mathukuru-ini tondu uhoi wa ngoma guti kundu ona wathie tauni wathia ugakora andu mareka magic ciao makihuthira hinya wa shaitani na ni andu aingi muno maingiragio thiini wa uthamaki ucio nginya ciana
na nikio njugaga ati andu nimabatie kwihoera muno tondu thamaki uria moingiririo thiini waguo mutimenyaga ni wa muthemba uriku Moi agiuka agiakithia makanitha maingi muno na akihuthira kiugo kiu harambe we mwenyewe onake ri ni unangire ciongo cia Gikuyu muno tondu muthamaki uria wingiraga ni amenyaga tho yake ni Gikuyu tondu ungithi urore ruriri rwa Israeli ni ruo rwari ruingi ungithoma ni ukuigua ati ruriri ru ni ruo ruongererekaga muno makiria kuringana uria Ngai amarathimaga ona mahinyiririo ni maciaranaga makiingiha muno na ni manguohagia athamaki aria mathamakaga ruriri ruru rwa Gikuyu ni rwitigire na ni ruguohagia athamaki aria mathamakaga koguo hindi ria Moi okire ni kuri mundu wari bururi uyu watwikire muthigani wa Gikuyu etagwo Kamotho ucio ni wathire akira Moi ungienda Gikuyu magwathikire nina kiria kimatiragirira Gikuyu ni kwari paira ethiramu ni kwari macani ni kwari kahua ni kwari iria ni kuri urimi marimaga Kamotho akira Moi ungienda andu aya magwathikire no uninire urimi tondu andu aya matonga matigagwathikira na andu aria ana hau kabere magikia maitho na thutha no mone kiria Moi ekire athire akinina thoko ya paira ethiramu ikiambe kigwa akinina thoko cia iria akinina thoko cia macani igithuka muno nigetha Gikuyu makorwo mahute mahote gwathu na kuma hindi yo ekire uguo ri urimi nduri weyukiririe tondu tuire withi no mundu uria wathiganire Gikuyu no Gikuyu wenzake tondu Gikuyu nio marianaga Kamotho ni wathire kuhe Moi thiri cia Gikuyu na kiria kimatiragirira na Moi ri agiuka akiunanga andu aingi muno mitwe na ni uragithirie andu aingi muno ona Gikuyu na nyambe njuge hindi ria Moi aingirire gitiini ruriri rwao ni rwaingirire muno aingi muno ni maingirire jeshi-ini tondu ni amoithirie wira hayuka hakiingira president wa gatatu thiini wa bururi uyu etagwo Kibaki Moi Kibaki hindi ria aingirire ri ucio ni wakuririe bururi tondu anairwo bururi wi mutarukangu ni Moi agikururia bururi tondu mundu ucio ni mutongoria ti muteti ni aukuririe uhoro wa thimu uhoro wa indo cia thitima uhoro wa nduthi githomo gia bure maundu maingi marehirwo ni Kibaki no nake ona arehete maundu macio ri ni athanire wega no kule State House no anyuaga bethe Kibaki ni anyuaga Kenyatta ni anyuaga tondu ni oraga State House agathi nginya kunyua miratina na athuri tondu kuu apart from gukorwo ni kuri kigongona kia mihianano ri ni kuri kigongona kia njohi State House koguo Kibaki no anyuaga no bururi hindi yo ri ni wakurire kiwango kinene muno ate maundu maria nginya marekwo muthi ni project cianjitio ni Kibaki uria ambicire bururi uyu ri niguo uthiaga hindi ria onake okire wathani-ini ri ni kuri mundu wetagwo Raila ogire Kibaki toca akiingira ni kuri akina Martha Karua na andu aingi muno mateithiririe Kibaki gukorwo akiingira giti-ini no hindi ria aingirire onake akiruga kirikaniro kiria maritie tondu maritie Raila amu support nake akama support mena Karua no hindi ria aingirire giti-ini ri akiruga ndiru ya Raila na Karua na nikio muthenya wa umuthi muna amanyitanite ndugu yao ndina njio muthi ni atene yambirie tene na ni makoragwo na ruo muno na ruriri rwa Gikuyu tondu rutiahingirie kirikaniro kiao na nikio wigua Raila akiuga ndathire ngiugaga Kibaki toca no hindi ria Kibaki athurirwo akinduga muthuri ucio ni ari ruo ruingi muno rwa wathani koguo mathia na mbere na guthukia kirikaniro ona Kibaki agithukia kuroka kuraingira president uria etagwo Uhuru aingira ri kigongona kiria gia itheri kiraria gwicokera o uria mekiranire ngirimiti na Oginga Odinga onake magiuka magikira akiamba akiruga Raila onake Uhuru agicoka agiuka magikiranira ngirimiti na Ruto onake akiruga Ruto arikia gwathana miaka yake akiwamuruga ndu mathi magicokagira ukoragwo wingihite thiini wa bururi wa Kenya kuri nduriri na nyambe njugi ati nduriri ciothe ni imenete Gikuyu muno tariu ni njaritie na andu aingi muno ona iritu aitu aria manahika nduriri-ini makanjira matura marumagwo ni nduriri makiragwo ni aici makiragwo maundu maingi tondu nduriri ni ikoragwo na ruo na iritu a Gikuyu umuthi undu uria nguga ni atiriri hindi ria mamenyire ruriri rwa Gikuyu ni ruingi ri nduriri icio cioyaga airitu a Gikuyu cikamaciarithia ciana
intentionally igacoka ikamate na ciana ciao riu guku gikuyu-ini kwina tu half caste tuingi muno twa nduriri guku gikuyu-ini tondu kiria mendaga kunina ruriri rwa gikuyu matuku maria meguka ri gugakorwo na nduriri nyingi muno cihurite gikuyu-ini noguo niguo guthiaga riu hindi iria muthamaki uretwo Uhuru aracokeririo kigongona kiria kiari na ithe handu hahonie arokire kuongerera kironda kingi na nikio muronire gikuyu umuthi uyu Uhuru na Ruto ni mahitanirie ni undu wa kirikaniro kiria maigite na nambe njugie atiriri tucoke na haria thutha kirikaniro kiria kiari Kenyatta atanoka kuoya gitiri ni kuri mau cengirie mutitu ikirwirira wiyathi na mari royo muno maingiraga marwirire tiri wothe wa Kenya handu hothe waruma na marwirire indo ciao nigetha itigathi na muthungu no ni kwagirie na gikuyu na nikio thina kiria kiriaga bururi wa Kenya mugikuyu niwe thina tondu niwe ndaigaga kiriko na niwe wiriaga we mwene maingira mutitu ri marwirire tiri wakwa uri ni kuri agikuyu mataingirire mutitu magicaidi na thungu koguo magikorwo magikunyanira aria maingirire mutitu hindi ria aria maingirire mutitu kurwirira wiyathi aya matigwo maturinirwo ni athungu na makiheo micinga nio moragaga mau wenzao wa gikuyu mahenereirio na indo thaka ta cukari na maundu maingi maria maheagwo ni athungu ona magatuo macibu na nene na njaguti cia muthungu nigetha maturiti agikuyu wenzao na ciana iria ciatigirwo cia mau na atumia aria matigirwo aya matigirwo to aya matathire mutitu metagwo ngadi acio mathire makinyita atumia a mau kia hinya bururi uyu ni uri maundu maingi muno matari mahona makinyita atumia mau kia hinya makioya mburi ciao makiria mathia makaruta ng'ombe kiugo makaria ciana cia mau igithina muno atumia mau magithina muno mau aria me mutitu ni mari na rugo tondu mararwirira tiri wao othe aya ni matuikire akunyaniri no nduria nguga ni atiriri ciana iria ciaciarirwo ni andu aya manyita atumia mau kia hinya ri muthenya wa umuthi ri ni wa ateti a bururi wa Kenya aria mauga ni ciana cia mau na ni ngadi tondu mwana wa mau thiini wake ni ari ruo rwa kwenda ona mundu uria ungeteithike ndakoragwo na horo wa kunyaniri kana utunyani na ndakoragwo na horo wa hahami tondu akina Kimathi aria maingirire mutitu matiarwagirira tiri wakwa mucii marwirire tiri wa Kenya handu hothe na hindi ria andu acio marathagwo tondu ni marathagwo ri makuwa manyitite tiri wa Kenya makauga tiri wa Kenya ndakuwa ngirwirira tiri wa Kenya na ndukanendio muthenya wa umuthi tondu andu mauga ati maundu mothe ni mambirwo mutharabaini tiri wa Kenya ndwambirwo tondu ungiendia tiri wa maithe manyu ni gukua kuwa either orware cukari kana cancer tondu nona mirimu yo ikuo itagwo cukari cancer murimu wa mukingo na mirimu ingi tahonagwo ungithoma haha irumi ici Ngai augire ni akahura andu nacio ri mirimu yo yothe ihau na to guku gikuyu-ini andu aya mirimu ino arwarite tondu to gikuyu mathukirie kiri riu ri to agikuyu makoragwo marwarite mirimu ino turaigua to mathukirie kirikaniro kiao na Ngai nduriri ciothe ri ni ithukitie kirikaniro kiao na Ngai na nikio ona mabururi maya ma na nja ri ni kuri na athungu aingi muno marorite cukari tondu nao ni mari irumi iria kirumi kiumite kuri Ngai ni kuri mirimu maingi muno marwaraga itahonagwo tondu nao ni mathukirie kirikaniro kiao na Ngai nake Ngai akirakara akimahura na mirimu no tukuigua ha muthenya wa umuthi na nikio urona gikuyu-ini ni ndahoya na uhoro wa tiri mundu angendia tiri wakwa agure ngari ngari yo imuragagira bara ni kuri andu aingi muno monjete magakona road accident bara tondu ni mendirie tiri wakwa na tiri wakwa ni uri kirumi tondu maitha macio makuire manyitete tiri ungiiga biacara ni guthire thiraga ungithie wike undu ngina bia icio ri ni kwanangika wanangikaga ungenda kugacira na mbeca cia mugunda cia tiri haria wendia tiri ucio ri uthio gure ungi na haria watiga mugunda uria wendia ukio rute igongona we mugunda-ini ucio wendia ucoke we woe tiri wa mugunda ucio utware kuria wathie kugura mugunda undu ucio ndugakwihia no ungika undu makiria moguo tiri ni ugukuria na ni njui ni urite andu aingi muno na gutire kundu kwina thina macira ma migunda ta guku gikuyu-ini guku no kuo aciari maracirira migunda
aciari magakua nĩ pressure na cukari na whatever ciana igoka igacirira mũgũnda mĩaka mĩingĩ mũno ũkaga nginya gũkorwo na ũhoro wa title maũndũ macio maritũhire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no thĩna nĩ gũthũkia mathũkirie kĩrĩkanĩro kĩao na makĩhoya mĩhianano mahoya mĩhianano nake Ngai akĩrakara akĩmahũra na mahũndũ maingĩ mũno tũkũigua haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthoma Deuteronomy haya tũthome hau 15 tũigue nĩ irumi irĩkũ Ngai arĩtie ũhoro wacio Deuteronomy 15 Deuteronomy 18 mũhari wa 15 haya tũigue nĩ irumi irĩkũ Ngai arĩtie ũhoro wacio 18 mũhari wa 15 na nĩ tũigua magongona marĩa me bũrũri ũyũ no mamomorirwo magwe thĩ maunangwo Jehova Ngai waku okay Deuteronomy gũcokerithia maathani 18 kamũhari wa 15 28 15 28 au nĩho hena irumi 15 haya no nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Ngai waku ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ irumi ici ciothe nĩ igagũcokerera ikũgwate atĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Jehova na wage gwathĩkĩra maũndũ marĩa ũrathwo mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ irumi iria ciandĩkĩtwo haha itegagũbuata koguo irumi iria muonaga andũ menacio mĩrimũ ĩrĩa muonaga andũ makĩrwara nĩ kũhĩtĩria twahĩtĩirie Ngai witũ nĩkĩo tũrwaraga nĩguo haya ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu nĩ kũrĩ andũ maikaraga matũũra marume atĩ wĩ itũũra rĩu nĩ kũrĩ mĩrimũ ũngĩrwarĩra itũũra rĩu tondũ itũũra rĩu nĩ irume hĩndĩ ĩrĩa Jeremia aragĩrio nĩ Ngai erirwo itũũra rĩrĩa arĩ ndakanahikania na ndakanaciare mwana tondũ ciana iria igaciarĩrwo itũũra rĩu nĩ ikoragwo nĩ mĩrimũ koguo nĩ kũrĩ matũũra Ngai akoragwo arumĩte itũũra nĩ rĩkanyitwo nĩ kĩrumi ona maciaro ma mĩgũnda nĩ makanyitwo nĩ kĩrumi haya maũndũ-inĩ maitũ okay na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha atĩ ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha nĩ kwenda kũririkania mũndũ wothe wa nahau kabere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ na imera na nĩkĩo wĩiguaga maithe maitũ makiuga kana manyina maitũ atĩ niĩ ndaciarirwo kĩmera kĩa njahĩ kĩmera kĩa mwere ndaciarirwo hĩndĩ ya mbura na mbura ya kĩmera na imera nĩ cianinirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa andũ kwagana ta rĩu matukũ marĩa ithuĩ twaciaragwo rĩ twakorereirie atĩ kũngĩaurire mbura thikũ ithatũ nyani nĩ kwĩmeria ciameragia nĩ kwarĩ na irio cia maitĩka hĩndĩ ĩyo gũtiahotagwo na gũtiarĩ na ng'aragu tondũ maithe macio rĩ nĩ mathiaga magĩathĩkagĩra Ngai marĩa matigarĩte mathiaga na mĩthiĩre ya Ngai no rĩu ũmũthĩ ũyũ Ngai amaheire kĩmera amahe kĩmera hĩndĩ kwarĩ na ngwacĩ nyingĩ mũno Ngai akĩmahe ngwacĩ ciarĩ nyingĩ gĩkorwo gĩ kĩmera kĩa ngwacĩ no Mũgĩkũyũ agĩbatithia marĩtwa tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima agĩbatithia marĩtwa agĩta ngwacĩ cio kĩrĩũthi akĩaga kuonania hinya wa Ngai kĩrĩa gĩatũmire Harũni na Musa moragwo nĩ Ngai nĩ kwaga kuonania hinya wake Ngai akĩrakara akiuga nĩ ũndũ wa kwaga kuonania hinya wakwa mũtigakinya bũrũri wa kĩĩranĩro no Joshua na Kalebu tondũ nĩ mokĩrire makĩonania hinya wa Ngai acio nĩ makinyire bũrũri wa kĩĩranĩro hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aciĩtire kĩrĩũthiũ gũtirĩ gwakorwo na kĩmera rĩngĩ Ngai nĩ akĩninire kĩa ngwacĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda kuuga mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai araikũrũka thĩinĩ wa bũrũri wothe kana thĩ yothe rĩ nĩ kũrĩ sign cia Ngai agĩikũrũka ta rĩu president rĩ wa Kenya handũ hothe arathiĩ rĩ nĩ kũrĩ motorcade nĩ sign cia president atĩ wona motorcade cia nduthi na ngari atĩ president nĩ kũingĩra araingĩra nake Ngai rĩ okaga na ithingithia irĩma cikanjia gũtweka icio nĩcio sign cia Ngai witũ agĩikũrũka no gũka gĩthingithia rĩ andũ maugaga nĩ yathi kwĩki makĩheire marĩtwa kĩrĩma kĩngĩtweka maugaga nĩ volcano matiendaga kuonania hinya wa Ngai na tũthiaga tũrutĩtwo ũrĩa Ngai witũ okaga na ũrĩa ekaga maũndũ tũthiaga tũrutĩtwo tũkerwo nĩ maũndũ nĩ nature atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩma kĩratweka nĩ kũrĩ forces ciumaga na thĩ no tũtiĩragwo nĩ Ngai witũ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai okaga kũrĩ Musa rĩ irĩma nĩ gũtweka ciatwekaga hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũrĩ Elija okire na ngona marurume na heni na ithingithia ũguo nĩguo Ngai witũ okaga ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ irĩma itwekaga thĩinĩ wa thĩ ng'ima na nĩ Ngai ũkoragwo gĩikũrũka no tũkerwo nĩ volcano nĩ tũrerwo ũhoro wa tũhande mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wega kũhanda mĩtĩ na njuge thirikari nĩ ĩkaga wega
nigetha tuthakarie environment itu na bururi uyu ucoke ta uria wahanaga tondu tene kwari mutitu ni wega guthakaria miti no ni wega kwira andu atiriri miti tiyo igucagia mbura ta riu muthi uyu ri ungihanda muti ta riu na kuria Turukana nigetha ugucie mbura ri uguikara miaka 10 ungikagucia mbura na makiria ni kumini gutigakorwo na andu agikorwo miaka 10 gutikura tweteire miti igucie mbura ri gutigakorwo na andu bururi wa Turukana magakorwo makuite ni ng'ara mathirite na tondu nginya kuria desert ni kuraga ri ni miti igucagia mbura ti miti igucagia mbura miti ni thakaragia bururi na ni wega kuhanda miti no ni wega atiriri andu merwo maikare na uthingu tondu uthingu niguo gucagia mbura hindi ria Elijah arathire gutigukorwo na mbura miaka 3 na nuthu ti miti Elijah ahandaga ni uthingu uria wari thiini wake akihinga mbura tondu mbura ni muthitho wa Ngai ikaraga matu-ini na uhingura riria kwenda mwarema Ngai ni agakuria mbura no mungiathika ta riu ria andu marahoire tondu kurari na riũa inene Ngai ni araiguire na arahingura muthitho wa matu-ini na arauria mbura hindi ria Elijah acokire kuhoya mbura ri ndahandire miti athire kirima-ini agituria maru akihoya Ngai akira Gehazi thi urore Gehazi athia arora akionaga tu na Elijah akimenya ni sign ya mbura koguo thiini wa bururi uyu oguo thirikari ikaga ikaruta mbeca uhandi-ini wa miti oguo nginya muthenya wa umuthi noguo thirikari ibatie kuhunjiria andu merire na macokerere Ngai twambitio ni atongoria aya wonaga nene tondu gutie kindu githukitie bururi uyu ta atongoria cio wonaga nene makihoya iti mathiaga kwago ta riu ni kuri mundu ukoragwo Nairobi na ni muithiramu hindi ria riothe andu aya maroka kuingira iti-ini mathiaga gwake hindi o ni ariaga muno no ni gukoka ndakoragwo guku na mundu ucio ri ahuthiraga mahinya ma ngoma na akahuthira nginya nyoka ambunge ingi mathiaga kuri we nigetha maingire iti-ini na andu angi anene mathiaga kuri we nigetha megwatire iti magacoka magoka kanitha-ini na makinya kanitha-ini nikio maragia uria mekwenda kwa sababu thiku ici kigongona gitiratio mundu arathia akanyita microphone akanengerwo ni muhunjia akaria uria kwenda nake muhunjia ndangimuria tondu eteire mbaca iria mundu ucio akaruta kigongona kia Ngai gikagirwo kiene no riria meguthie kuria ganga matiaragia kuu ni mabuataga protocols no tondu thiini wao ti Ngai wikuo makinya kigongona-ini nikio gutire mundu ucio atangiuga tondu ndahete kigongona gitio nacio ndungata cia Ngai ikarekereria kigongona nyambe njugie atiriri ni kuri mahoya mareketwo ma bururi uyu na president wa bururi na thikari rira ingirire na marauga gutie na mbeca ati bururi marakorire ikumbire tari kindu no gutie mundu wakorire bururi wi muritu ta president Kibaki ndatetire ndathire akiugaga arakorire gutari kindu we aikarire thi agibanga thirikari yake na cabinet makirutira Kenya wira aya mekuo ri ni mikora tondu marauga bururi nduri kindu no ni mareka mahoya ma mbeca nyingi muno makaria na makanyua maruga ma njino no ti mahoya mareka guti hindi ungikorwo andu aya nio matongoretie na corruption nio matongoretie no hoi wa ngoma nio matongoretie no horo wa kunyita tuiritu tunini kia hinya nio matongoretie ta riu ungirora mbica cia ma minister ri marahurwo menjaga na ni ireyumiria muno nyingi muno ni cireyumiria cienjaga kuonania undu uria wi thiini wao ni waganu mutheri andu acio magacoka ati nio maratongoria mahoya na hunjia ari itumumu magakorwo thiini wa mahoya macio metitwo tondu ni mahakirwo na makigurwo na mbeca matihotaga kwira andu acio merire tondu ni maheagwo mbia mahoya macio marekirwo ri he kindu kimwe ingienda kwira mundu wothe uratuthikiriria na andu aya na atongoria acio tondu ni makwirorera clip ino ndimere atiriri agikorwo ni makwenda kumenya uria Ngai ahoyagwo ri ni matukore tumatware mutitu kuria ithuĩ tuthiaga kwihingira twihinge dry fasting kundu matarionaga mai na kundu matarionaga irio Ngai ni akamohera mehia mao na arie na bururi uhote kuhona no agikorwo mari hoyaga makionaga metha igemetio na mai cai hivi masausage indo cia goro tondu ni marahoya makiriaga ri na mundu uria witurukana ni arakua ni ng'aragu ri andu aya ri ni ciana cia mau kweri nyingi cingirite thiini wa thirikari nene ngati andu meciragia uhoro wao no maticiragia uhoro wa Kenya agikorwo ni makwenda kumenya uria Ngai ahoyagwo ri ni matokoretwo matware mutitu ona hunjia cio meku State House ni matokoretwo monie gucokerera Ngai tondu ni morire Ngai na matikoragwo Ngai
guti hinde mangibanga mahoya mahuthire mbeca nyingi makiuga gutire na mbeca tariu reke ngwire thirikari no raingirire ri haya mama boga ri gutire twikire ni hasora mama boga na andu a nduthi aria ngibaki okiririe nio thirikari no irahura niongereire maguta niongereire tax na mundu uyu wa nduthi ri etereire maguta maya nigetha ekire nduthi yake athia gathukume ainukirie ciana ciake kindu hindi iria ongererwo igoti na nduthi ni ya gukomba mundu ucio aretererwo atia akariha runi rwa nduthi angihota ni kuninwo maraninwo anake ni kuninwo maraninwo o makiragwo ni mawira maretheru Gibaki okire akioya bururi wi muritu muno maguta matiare iguru uguo indo cia kuria itiare iguru na niguo anake ingi mahotire nginya kuheo maruri moe nduthi nduthi icio moirwo muthi itirarihika tondu mundu arathia akoya nduthi ya runi akarigwo kumiriha atia maguta ni mongereirwo magoti ni mongereirwo mbeca iria arona athie kuria agakora mutu wi iguru tondu andu aria mekuo ni kuhama marahama andu tariu thirikari ino gutire kuoneka thirikari ithuritwo andu makanagena na mwaka wa mbere utari urakinya tondu president uria wikuo ndathurirwo ti God will ya muthurire the people's choice otoria Sauro aingirire giti-ini etitio ni andu uguo noguo andu metirie president ucio wikuo thaici na Ngai gutie hindi aria arega kunengera andu kiria marenda ni amaneire president ucio wikuo hindi ria andu merirwo ni muru ri maugire marenda muici koguo ndimere atiriri matacokerere Ngai ri Ngai ni arahuraga athamaki mamahinyiririe tondu githe tutaigua mundu ni athukire kirekano giake na Ngai muthamaki ucio uguo hana ekiritwo ngoro ya unyamu nigetha ahinyiririe a Kenya nigetha Kenya mahote gucokerera Ngai mama boga ni mukunyi ni araigua akunyanirwo tondu ni ahenirio andu aingi aria mathurire thirikari ino ni maraigua makunyanirwo tondu maundu maria merirwo ni kuhenio mahenirio njugi atiriri thirikari yo yari hau kabere Raila ari thiini wayo tondu yari mukatenusu iyo handshake mekire na Uhuru Raila ni kuri kindu aheirwo ni Uhuru nigetha atige kuhura thirikari akiingira thiini wa thirikari ona umuthi uhe kindu kimwe ngwira andu Raila ndareka maandamano ati nigetha mutu ugwe tondu mutu uyu wambatire hindi ria mari giti-ini na Uhuru arega akwira Uhuru aikurukie mutu niki ndio na nikio ndauga atiriri ni kuri andu makoragwo ti atongoria no ni ateti na wira wao ni kuhinyiriria Kenya tariu mundu ta Raila ri thaici ni aretwo ati aratetera mutu ikuruke hindi yo mari na Uhuru arega kumwira ikurukie mutu niki arega kumwira gwithie maguta niki niki giatumire age kumwira maundu maingi magwe hindi iyo no thaici ri niguo arahura kambini na maandamano akiuga muturire ni uthiute iguru kai nyue mutarona mundu thiini wake kuihuirio hinga riu uguo andu maraumira maandamano-ini kwenda kumera atiriri muturire ni muritu ndirarega na muturire ndukuhutha tondu utie hindi mutu gaikuruka haria Gibaki autigire maundu marathi mambatite ni wega andu mahoe Ngai amahe mbeca cia guikara na economy ino wiku tondu ni makwenda ikuruke na ndiguikuruka makiria ma hau no andu mangicokerera Ngai Ngai aheane kimera aheane irio tondu mwaka uyu ni ndirathaitha Ngai na ni njui ni kuri ndungata nyingi turahoya nacio cira marathaitha Ngai aria mahoyaga Ngai wa ma Ngai etikire kuria mbura ya kimera na atuhe kimera nigetha andu aitu makorwo na irio kuria macinani tondu twehoka ateti gutie hindi magatuteithia tondu reke njugi atiriri Raila ni arathia akiugaga ni maandamano githi ndathia akiuga mutu wikuruke erega gwikira mutu niri erega gwikira mutu rori-ini arathie kuria Turukana kuhe andu irio adie ndaigua wira wake no guthiruka gibira na Nairobi na kuria kungi arega gwikira irio niki andu acio mareka maandamano ri arega kurugama akera andu rekei tuhothithie tuone mbeca cia gutwarira andu aria hutu irio tondu ni kurari na ng'aragu nyingi nginya guku mauti Kenya gukahutwo mundu nginya gutari kwa hutwo hindi iyo ri arega gwikira irio niki citwarirwo andu mundu ucio ndakoragwo na bata na andu ni uhinga akoragwo naguo muingi undu uria ngwenda kuga ni atiriri andu ni macokerere Ngai mandiko marauga atiriri mungikanjathikira na munjokerere inyue mwetanitio na ritwa riakwa mutigane na mithiire yanyu miuru muke muhoe ni ngamuigwa na honie bururi wanyu maundu maria makoretwo thiini wa bururi uyu kindu kia mbere andu ni marabatara kuma uhoi-ini wa mihianano tondu nginya micii-ini itu maithe macio magongona maria mahandire ni maturiaga ona turi ahonoku na nikio njugire ungitwiria kwanyu uri kuona kwina kanyama
Honoka nĩ twahonokire ona hunjia arĩa mahunjagia magiagwo nĩ magongona makwao. Ta rĩu athuri aingĩ marĩ polygamous. Ũmũthĩ ahunjia aingĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũtumia ũmwe, makoragwo na atumia erĩ, mpango wa kando mahithĩte tondũ no marathumbũrwo nĩ kĩgongona kĩa maithe mao, no marĩ o gũkũ no maroka kũhunjĩria andũ ũhoro wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũhoro wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi yokire gũtũhonokia, yatũhonokia twĩmenye tunange magongona ma maithe maitũ. Kiugo kĩrĩa twathomaga gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ magongona marĩa bũrũri ũrĩa mũgathiĩ kwĩgwatĩra rĩ, ũguo nĩguo mũgatũra mwĩkaga matukũ manyu mothe bũrũri ũrĩa mũkegwatĩra. Koguo maandĩko maya ũrĩa wandĩkire ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai nĩ amenyaga Jesũ Kristo nĩ agoka na akue na atũhonokie. No nĩ kũrĩ magongona tũgabatara kuunanga ithuĩ enyewe ona tũrĩ ahonoku. Nĩkĩ kĩratũma o tũkiugaga atĩ tũikaraga ndanema? Niĩ ndiuga thakame ya Jesũ ndĩrĩ na hinya, Jesũ ũcio nĩwe hunjagia. Nĩ njũĩ thakame ĩyo ĩna hinya, no nĩ kũrĩ kũndũ tũmĩigagĩrĩra ũtarĩ kwayo, tondũ nginya nĩ kũrĩ mũhunjia ũraumĩrĩte arauga andũ matikaracie mehoke thakame ya Jesũ. Nĩ tũiguĩte Agakũracia wone ũgĩkua ona wĩ mũhonoku. Angĩkorwo kwanyu nĩ kwarĩ na kĩgongona na wĩ mũhunjia gĩtũraga gĩkumaga thutha, na nĩ wega kũhunjagĩria cirika ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magiagwo nĩ kĩgongona kĩa marĩtwa, ona ũngĩhoya atĩa kĩgongona kĩu kĩa rĩtwa ũtakĩmomore, tondũ nĩguo maandĩko matwĩra igongona ciothe imomorwo cigwe thĩ rĩtwa rĩu rĩtikagũgũbuata. Nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno metagwo ta guka wao nĩ anyuaga, mũhunjia ũcio nĩ anyuaga na thiri. Nĩ kũrĩ aingĩ mũno ahunjia maithe mathiaga kũragũria, mũhunjia ũcio nĩ athiaga kũragũria. Nĩkĩ kĩratũma ahunjia magakorwo na mbete? Rĩu nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno mena mbete ciandĩkĩtwo G, no mbete ĩyo wamĩrora rĩ, we no wĩcirie andĩkĩte God, no nĩ mbete ya Illuminati. Na mũndũ wĩna thimũ yake athia Google mbete icio cia Illuminati nĩ mũgũciona yandĩkĩtwo G. Nĩ kũrĩ andũ me maciini manene mũno, no maciini macio rĩ nĩkuo marutaga mahinya mao marĩa mathamakaga namo makanitha-inĩ. Andũ marabĩki ciama atĩ mũndũ akĩhoera andũ no amatindĩkire. Ta rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ nyonete thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na niĩ njaragia ma nĩgetha meyo rute andũ kombo-inĩ. Andũ mangĩtwo crusade rĩ metagwo harĩa pulpit-inĩ igũrũ, makorwo marĩ aingĩ mahihinyanĩte marũgamĩte ũguo. Mũhunjia okaga akahoera andũ aya mbere, atindĩka aya mbere, ona arĩa thutha mathiaga magwĩte othe. No ti hinya wa Ngai nĩ gũtindĩka andũ. Nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno mahũgũre tũnua mabĩki ciama, tondũ ahunjia arĩa twĩnao thikũ ici nĩ ithima citarĩ maĩ. Mũndũ arakwĩrĩra nĩ agũkũhonia, we mwenyewe ena mũrimũ wa cukari thĩinĩ wake ndahonete tondũ ena kĩrumi kĩa Ngai. Mũndũ arakwĩra nĩ agũkũhonia thĩinĩ wake kũhiũira waganu. Mũndũ angĩkũruta ũkombo-inĩ atĩa angĩkorwo we mwenyewe thĩinĩ wa ũkombo? Angĩ matũraga manyuaga ahunjia na nĩ marakwĩra nĩ magũkũruta ũkombo-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ metagwo athuri a kĩama, na njuge macio nĩ maheni. Athuri acio ti a kĩama nĩ ũhinga makonaguo, tondũ maumire haha magĩthiĩ magĩkĩra Raila gĩthii, magĩcoka makĩnengera Wangari wa Karũango na itimũ, na nĩ makũnyandĩkĩra manjĩra kana mũirĩtu nĩ aneagwo ngo na itimũ. Magĩthiĩ makĩmũnengera ngo na itimũ, makiuga nĩwe wakwarĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, magĩcoka makiuga Raila nĩwe mũthure nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ athuri acio mangĩrũgama mauge atĩa? Tondũ Raila ndakĩingĩrire. Koguo Ngai wa athuri aya nĩ wa maheni. Mathire kũhumba Raila gĩthii, na ndirauga atĩ nĩ ũru kũhumbwo gĩthii, no nĩ kũmũhenia mamũhenirie nĩkĩ? Mathire kũrĩ Uhuru Kenyatta makĩmwĩra kĩrĩma gĩothe kĩrauga nĩ Raila, makĩhenia Uhuru, maratũmire Uhuru aume gĩtĩ-inĩ na thoni nene mũno, amenekete nĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya, tondũ nĩ kũmũhenia mamũhenirie. Manyitanĩire athuri acio na ahunjia, mathire makĩhenia mũthamaki wa bũrũri, makĩmũtwara kũrĩa ũtarĩ kuo. Ũmũthĩ ũyũ mũthamaki araumire na thoni nene mũno nĩ ũndũ wa kwĩrwo Raila nĩwe ũgũthurwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũhunjia ũmwe itakũgweta augire tene mũno erwo nĩ Ngai Raila nĩwe watuĩka president. Rĩu tondũ ndatuĩkire president rĩ, kaĩ Ngai ahenanirie? Na Kenya mbe njuge ũguo, tondũ Ruto rĩ yarĩ people's choice, no tiwe Ngai endaga thamake bũrũri ũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa andũ mamwĩtirie ta ũrĩa metirie Saũlũ rĩ, Ngai akiuga nĩ sawa nĩ ngũmũthurĩra ũcio mũrenda, no nĩ kũrĩ consequence iria president ũcio agoka kũmwĩka, na nĩcio andũ mararĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
tondu ni maraigwa ni akunyanire kwina magoti kwina maundu maingi muno mekiritwo thiini wa ki na njugi atiriri korwo president yu no ongerera magoti na twathie thibitari tugakora kwina ndawa wathie cukuru tugakora kwina basari tuoka bara tugakora ni thondeke wega twathie buroti iria tuikaraga tugakora kwina mai ma kanju tutinginegana ni igoti no riu igoti riri rikiragwo ri wathie thibitari gutire ndawa igoti riu ni ria wira uriku mwana waku ukenda thome gutire basari tondu mbeca ici cia igoti ikagio mihuko ya andu ti guteithagia mabarabara ta riu bururi uyu ni kindu githoni muno ati turauga turakungwira miaka 60 ya wiyathi o riria thibitari gutari ndawa o mathia ambunge amathia kurigitirwo mathibitari magoro muno nginya thi cia nanja no muciari uyu mama mboga ri no athire ka dispensary ka hau tondu ndangihota ku afford guthie gwikirwo ndege athie India kana kuria kungi no ni mwanga kumwikirira ndawa thibitari tondu ni mbeca icio ni mwekira muhuko ta riu hindi ya corona ri ni ndaiguire ruo muno kuona andu mamomoreirwo nyumba mararage nja kwina thirikari ciana nini ihuragwo ni heho nja mbeca cia corona cia rutwo andu makaria ni kuri manyumba maingi muno ona tha ici marugamite na ni mbeca cia corona mbeca iria rutagwo thiini wa bururi itihuthikaga wega cihuthikaga uru tondu andu macio magekira mihuko yao no mwananchi wa kawaida uyu uretwo hasura agathie na mbere na guthinika athuri acio Gikuyu ni mahenirie Raila ni mahenirie mutongoria wa bururi matwiraga ng'ano ati maithe maitu mathiaga thiini wa rungu rwa muti makahoya gukaura inyue muregaga kuhoya niki kure tondu ni kurari na ng'aragu ri muregaga guthie kihumo-ini kia muti muruta magongona macio marutagwo ni athuri acio niki ungikorwo wi muthuri wa kiama atia kiama angikorwo ciana cia murwa nyukwa uria wakuire ni wacitunyire mugunda angikorwo we niwe wi guku uratengerania na ndogo ri ungikorwo wi muthuri wa kiama kia mati na nikio na mahoya maria mahoyaga Ngai ndamaiguaga tondu thiini wao kuihurite o hinga na maheni na kiria gi thiini wa nda ciao ni ukoroku wa mbeca na nikio Ngai ndaiguaga mahoya ma andu acio undu uria kwenda kuga ni atiriri ni kuri kundu kuingi ta riu thiini wa bururi wa Kenya ri kwina Rigathi Gachagua ni arahuthirwo kuruma Gikuyu kuruma Uhuru uria wathukirie kirikaniro kia Ruto na Uhuru ni Uhuru na koguo Ruto abatie guthii akiaragia akiuga nie Uhuru niwe twarikanire nake ona na ni andugire no riu Gachagua niwe urahuthirwo ni Ruto ehithite Ruto ni kwihitha ehithaga ni mundu muge muno kiuteti akahuthira Gachagua athia kirumanaga tondu Gikuyu ni nyu murahurithanio nigetha muninane o inyue enyewe agathia kirumaga Uhuru na no urigwo Gachagua Uhuru amuhiteirie naki ni kuri na Gachagua uria ati niwe kingpin wa Mount Kenya no undu uria nguga angikorwo Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya ni aruirire kahua ni aruirire Gadamia iria ni aruirire avocado ni aruirire iria no ni atige gutura ni kingpin wa Mount Kenya na andu no mararia mathina aria makaruirira urimi acio ni utugetikia ni ciana cia mau no angikorwo matikuruirira urimi na indo iria cigunaga a Kenya icio ni ciana cia ngati aria mendaga kwiguna o ene kwina mundu witagwo Maina Njenga muthuri ucio ena anake ingi muno aracokaniria na mundu gucokaniria anake magakinya 5,000 ti mundu wa itherũ ti mundu wa ithako no ndu uria ngwenda kuga ni atiriri angikorwo nake ni mwana wa mau ri ni aruirire anake acio maume ukombo-ini wa njohi na bangi na ndawa cia kurebia na maundu-ini maria mangi hindi o niguo tugetikia ni mwana wa mau no angikorwo onake aguka kuhuthika ati maruanagire no kingpin wa Mount Kenya moragithagie ciana ciene hau hatire mau icio ni ngati ni kuri hindi ndironire agibatithia anake gubatithia anake ti uru tondu mangirutwo njohi ni metikire Ngai ni undu wa magegania muno na ni undu wa kwigocerwo no angikorwo anake marithiaga makanyuithio muma maingirage ruwi makaruta nguo mwanake mugima arutage mubuto gutire mundu ubatithagio njaga mwanake mugima akaruta mubuto ebatithagie gutire kirira ta kiu thiini wa Ngai na angikorwo arumagirira Ngai ni atware anake na njira iria yagirire ni amonie gucokerera Ngai ndakamonie kurua ndakamonie gutunya andu gutunyo indo ciao ni amonie gucokerera Ngai na ni atiga kumatwara na kirira kiria gitari kia Biblia angikorwo ni Ngai umwitite ri
anake acio nĩ mabatithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ mahunjĩrio kiugo kĩa Ngai, nĩ magarũrwo matuĩke ciana cia Ngai, na Mount Kenya nĩ gũcenjio. No ti atĩ makeragwo maingĩre rũĩ mebatithie. Gũtirĩ kĩndũ kĩu, ona Jesũ mwana wa Ngai ndebatithirie. Kĩrĩra kĩu mwĩna kĩo ndiĩ kũrĩa mũraruta. Rekei tũhunjie ũhoro wa ma, nĩguo ũhoro wa ma ũtũkũre ũkombo-inĩ. Nĩ kũrerwo kwĩna mũngĩkĩ Mount Kenya, na niĩ ndirarega kwĩna mũngĩkĩ, na nĩ njũĩ waneka ciĩko njũru, no he kiugo kĩmwe ndenda kũria. To Mount Kenya gũkorwo na mũngĩkĩ. Ta rĩu na gũkũ bũrũri ũyũ wa na kũrĩa Baringo rĩ, nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtagwo bandits. Aici a mahiũ na marĩ kuo nginya thirikari-inĩ ya Moi, no matire mahota kũmanina. Andũ acio mathiaga kũu makaratha atumia na ciana, matũraga mathamaga. Andũ acio matithomaga, ciana icio itithomaga, na ci bũrũri wa Kenya, kũndũ kwĩna nginya ũgitĩri. Jeci yatũmwo magathi makoraga jeci citũ. Thigari ciatũmwo mathiaga makoraga. Nĩ mũraririkana thigari 41 nĩ ciakuire cigathi gũkinyĩra aici a mahiũ. Kaĩ makoragwo na hinya ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Angĩkorwo mũngĩkĩ nĩ ũkũninwo Mount Kenya rĩ, rekei gũtiga gũkorwo atĩ gĩkundi ciana cia Gĩkũyũ cirĩingĩragio ũteti ciũragagĩrwo kuo igĩtagwo mũngĩkĩ. Nĩ mwambĩte kũnina gĩkundi kĩu kĩretwo bandits, kĩu kĩũragaga andũ. Acio nginya ciana nini ikoragwo na mĩcinga. Gĩkũyũ mũtirĩ mwakora mwanake wĩna mũcinga. Angĩkorwo nĩ makũnina mũngĩkĩ ũrĩa wĩ Mount Kenya, na niĩ ndirauga gũtirĩ mũngĩkĩ, ciana citũ nĩ igarũrwo na ihunjĩrio, na Ngai wa matu-inĩ aingĩrĩre ciana icio itigathire, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga kũragithia ciana nĩgetha o enyewe maikarĩre itĩ. No gĩkundi kĩu gĩkoragwo kũu kĩa ũici wa mahiũ rĩ, ciana icio itithomaga. Ũngĩrorera TV wonaga o mũthenya news cia andũ mahũrĩtwo marithathi, amwe nĩ makuire, amwe matwaragwo thibitarĩ, mainjĩtwo mũno. Thirikari ya bũrũri wa Kenya rĩ, karĩo Mount Kenya muonaga atĩ ciana nĩ irenda kwĩyũnga ituĩke mũngĩkĩ. Mũregaga kũnina gĩkundi gĩkĩ kĩa bandits nĩkĩ? Kwĩna terrorist ihũraga Garissa na bomu, acio mũrarega kũndiru nao nĩkĩ? Tondũ nĩ kwĩna Al-Shabaab rĩ, ndirui nao to mũngĩkĩ, nyandĩkĩte ikundi iria ciothe na ingĩ nyingĩ, na nĩ kũrĩ terrorist angĩ, andũ arĩa corrupt, acio thirikari ndĩndiraga nao, tondũ nĩyo thirikari yo yenyewe nĩyo corrupt. Ta rĩu rĩ, no igua thaa ici marauga matigwĩtĩkĩra gĩkundi kĩa mũngĩkĩ gĩcoke. Ona niĩ ndirenda gĩcoke, reke ciana citũ ihonoke na imenye Ngai. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmoria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa bandits nĩkĩ gĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Materrorist maya mahũraga Garissa makamba bomu rĩ, Al-Shabaab arĩa manahũra ciana citũ nginya gũkũ secondary, ciana ikoragwo nginya 100 rĩa kĩndũ rĩ, acio mũrarega kũndiru nao nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ mũkũhikia ciĩko cia wĩkinaĩ, hukiai ciĩko cia wĩkinaĩ. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngũmera, angĩkorwo bũrũri ũyũ no ũhone, twambĩrĩirio nĩ president witũ wa Kenya, abatiĩ gũturia maru aumbũre ciĩko iria aneka cia wĩkinaĩ, indo iria anoya ciana acokie. Na ndauga twambĩrĩirio nĩ president witũ wa Kenya, thirikari yothe. Ta rĩu barabara-inĩ rĩ, kwĩna thigari, na thigari nĩ thirikari ya kũgitĩra indo cia andũ. No barabara citũ, ngari ĩkĩrũgama ũguo ĩkĩrũgamio nĩ mũthigari. Rĩu rĩ, kũrĩa barabara-inĩ kwĩna thirikari citũ, arĩa kwĩragwo atĩ nĩ utumizi kwa wote. No ti utumizi, ni corruption kwa wote. Tondũ andũ aya mathiaga makĩoyaga mahaki. Angĩkorwo ngari ndĩrĩ na mburĩki, mwendagio ciringi 50 inyuĩ mwe ngari kana 100. Ngari ĩyo ĩgĩthiĩ mũrage rĩ, gũtuĩka nĩ ndereba, atĩ nĩ reckless driver. No hĩndĩ ĩyo nĩ thigari ciĩtĩkĩririe ngari ĩyo hĩtũke ĩna mahĩtia, tondũ matiroraga. Na thigari icio nĩ thirikari. Andũ arĩa makaga manyũmba, arĩa mokaga kũrora manyũmba ũrĩa marakwo andũ a Kanjũ rĩ, nĩ ihaki moyaga. No mbeca icio matitwaraga atĩ cikorwo cirĩ igoti, mokaga makagayana. Bũrũri ũyũ ũgagĩkũra rĩ, angĩkorwo gũgũikara bũrũri ũcio wĩikarĩte ũguo, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mararĩa bũrũri, mararĩa bũrũri, na nĩ kũrĩ maroho marahũkĩte marĩa tũgũka kwarĩrĩria Ngai atũhe ihinda rĩngĩ, no kwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmakinyĩria hau, nĩgetha mathagumie ũhoro ũcio, na andũ arĩa monete kwao kwĩna mathĩna nĩ macarie ndungata cia imomore magongona marĩa mekwao, nĩ matige kũhenio atĩ thakame ya Jesũ nĩ yamomorire magongona mothe. Angĩkorwo nĩ yamomorire magongona mothe rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũbutwo nĩ kĩgongona gĩa ũtharia na nĩ wahonokire? Kaĩ thakame ya Jesũ hau ĩtakĩrĩ atĩ? Kaĩ thakame ya Jesũ ĩtamomorire igongona rĩa ũtharia? Nĩkĩ gĩtũmaga ũgio nĩ maũndũ marĩa makũgia makumĩte thutha?
maria mari ma maithe manyu magongona ma maithe manyu no mamu magathutha tondu mathiaga matambanĩirio generation to generation kai hau thakame ya Jesu ita momorire aria maugaga thakame ya Jesu ni yaninire magongona mothe ri tuturaga ndanema ri mothi na icunjĩ cia 10 ri ciarĩtio mabuku-inĩ maya makũrũ muoyaga nĩkĩ inyuĩ mugaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ nĩ kĩrĩ thĩna agĩkorwo nĩ kĩrĩ thĩna tigai kuoya mĩhothi na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho na magongona marĩa mangĩ Ngai arutagĩrwo tondũ inyuĩ maũndũ marĩa mũtarenda nĩ mo mugaga Jesu hau Jesu nĩ ambirwo mothe nĩ mathirire mũtharaba-inĩ rekei tũhunjie injiri ya ma tondũ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo na mahĩtia gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kiuma kanua-inĩ gake kĩna mahĩtia mbuku ĩno ngũrũ na ĩno njerũ itikoragwo na mahĩtia na nĩkĩo mũhothi ndonoka ibuku-inĩ rĩrĩ rĩerũ wokire ibuku-inĩ rĩrĩ ikũrũ ibuku-inĩ rĩrĩ ikũrũ ũngĩrĩthoma mwambĩrĩrio wa thĩ ũrĩa thĩ yombirwo rĩ Jesu Kristo arĩ ho ti hĩndĩ ĩyo kana New Testament Jesu Kristo arĩ ho o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ noguo mũrũ wa Ngai Jesu Kristo ambararirio nĩgetha ũrĩa wothe wamũrora mũtharaba-inĩ akahona ta ũrĩa andũ arĩa mahonaga no kĩrĩa ahananĩtio na nyoka ya gĩcango na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno Jesu Kristo anaumĩra Old Testament koguo rĩ niĩ ngwĩra andũ tũcokerere Ngai tondũ maandĩko nĩ marauga marĩa ngũrĩkie namo atĩ andũ akwa arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩakwa mangĩnjigua na manjathĩkĩre na metĩkĩre gũtiganĩria mĩtugo yao mĩũru mahoe niĩ no ndĩmaigue ndĩ Ngai na honie bũrũri wao rekei tũcokerere Ngai na niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrirĩirie ndungata niĩ nĩ ndĩrirĩirie na ndĩyamũrĩte tondũ nĩ ndamũrirwo nĩ Ngai no nginya nawe wĩyamũre kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mamũrĩtwo no matirĩ meyamũrĩra Ngai niĩ nĩ ndeyamũrĩire Ngai atĩ andũ acio mahũtaga na gũkũturukana na kũrĩa kũngĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhotithia ũmũthĩ ndĩrahunjia na mũithikiri ndungata ya Ngai ndohagĩra ikĩro niĩ ngathiĩ kũhunjia mũithikiri ndũngĩkinya tũrukana no nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩningĩra kĩama ngĩena gakari ngekĩra macini ciakwa ngaumagara ngathiĩ ngahunjĩria andũ acio meturukana tũgaturia marutĩri-inĩ ũcio tũkarĩrĩra Ngai akauria mbura ya kĩmera nginya kũu gũtauraga njĩtĩkĩtie nĩ gũkura tondũ ateti a mem Nairobi matithiaga kũrĩa Turukana hĩndĩ ĩrĩa andũ marakua nĩ ng'aragu andũ matũire makuaga na hĩndĩ ĩyo nĩ turauga atĩ twĩna freedom thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ matũire magĩte ndawa thibitarĩ na twĩna freedom nĩ freedom ya mũthemba ũrĩkũ ngwĩra Ngai wa matu nĩ amũrathime inyuĩ mũrerorera video ĩno na mũthiĩ na mbere na gũcia ũhoro ũyũ ũtambanĩrio ũkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri cokerere Ngai ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ nawe wa kũhe platform ĩno na kũnjĩta nĩgetha njarĩrie andũ Ngai wa matu-inĩ nawe akũrathime na platform ĩno ĩthi kũraihu nĩgũthi kũnene kwa hinya wa Ngai na nĩ ndakena nĩwe gũka nĩ wega tũkaelimisha andũ maũndũ merĩ kana matatũ ona no ũgũcoka rĩngĩ excuse me nĩ ũgũcoka rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũmaelimisha na nĩ ũngĩra mwĩroreri wonekaga kũ nyonekaga harĩa Murera na Murera roundabout ĩyo harĩa Kenyatta Road mũndũ ũrauma na Thĩka kana mũndũ ũrauma na gũkũ Nairobi kana mũndũ ũrauma na Gatũndũ hau nĩ harĩa roundabout kuma hau rĩ mũndũ agĩũka oe ngari hau kana oe nduthi nĩ ikũmũrehe kũndũ gwĩtagwo Juda kũu nĩkuo kĩgongona kĩrĩ nĩkuo ndungatagĩra Ngai ũngĩenda kũnyona no nyone kĩgongona-inĩ hau Monday kana Friday ũngĩenda kwaria nani na namba ya thimũ nĩ 0715 102 834 cokera rĩngĩ 0715 102 834 wow nĩ ndakena nĩ gũka na nĩ tũkũrehe episode ĩngĩ mwĩroreri o ĩgiĩ maũndũ maya tũkorwo tũkĩelimithwo maũndũ maigana ona ndikĩũĩ mawoni maku ma topic ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ no twandĩkĩre hau mwena wa comment section na no ũtũsuggestire nginya ũngĩenda kaũndũ kangĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ kama kawaida nawapenda sana until the next time bye bye